na wirwo urio hana tondu andu me maitho na ni monaga na andu me matu na ni maiguaga na andu ni mari hakiri ni meciragia wa mbere nyambe njuge ni mutino muno ati gukorwo ati mwanake ucio ni ateire muoyo wake kwi family yake. It is undu devastating na ndiamenya kwina kiha no ngia tungithie gitina kia ndeto ici tondu ndeto iria tunacio haha turadio nacio ni ndeto maita meri. One, twina ndeto cia uhoro wa micinga na twina ndeto cia uhoro uyu ningi wacoka kuoneka wa mwanake woragwo na twacoka hara deputy president araria akaria uhoro wa ofisi yake na nitukoretwo tukiona magatheti-ini ati headline cia gatheti ciothe oro muthenya irakorwo ikiaria uhoro wa deputy president na ofisi yake ikeheria uhoro wa gikuo kia mundu uria na ni amamuragire na gwathiite atia. Ndira kuga atia? Ndira kuga atiri nitutigithio minyonyo, nitutigithio minyonyo, nitwirwo no warire Kenei na amurire niki shenanigans ciothe. DCI ambirie ku prosecute masira make publicly, ambirie gwita media ataririe uria akinyete investigation na haria mathiete na andu ake othe ri turehere mundu uria oragire mwanake uyu no mutware igoti-ini na ruo turia kwahotekeka umucharge. Deputy president igaga atiri, and I want to believe this, neririo horo akiru gitagwo system na akiaria horo wa deep state. I want to tell you the truth, ni ati maundu mau mekuo. There is the system na kwina ni kuri kindu gitagwo deep state. Aria mangenda gukinya break ya one time tekaru ni ngwiraga uguo itakuhitha tondu wariri ni ndarirwo gite kia majority wa Kiambu the system ndaririo ro no mheshimiwa Ruto roigaga no yako nega system kaje yako whatever kana system kanini gako it was a wide scheme ya guthiethie ogwo irite so koguo ri mundu ria wonekire wa mbere ungiambirio nake ni guthaithia ri ona muthi taruma MC tukona mukundu maiga atiriri we gutire mahitia wekite ithu ni ria tweri fine ngakigati thina koguo waigua te kwene kuri scheme cia kweheria andu na kugiria andu makinye kuria mathiaga ni ikoragwo kuo na kuria ciikaga ni atiri. One, gatheti ni itumikaga mundu ujikano no wambia kwambia headline umenye era orchestrate nigetha hingo ria ukanetwo in kana hingo ria kainjirio hari wenda winjirie ugatwikaga ati no horo cio ndikaga atia. So ni horo wa system na deep state au ni ndaigua na deputy president agiria kuga na ni turi mundu kwetwo na ambition ya ta gutwika president wa bururi uyu na ni tugwe miari ria koretwo ikiario twina maitho ni turona twina matu ni turaigua na twina hakiri tureciria. Koguo deputy president agiria kuga ni atiriri ni mahitia muno ati muoyo wa mundu utumirwo agigeria gukinyirwo kana mundu njiakigeria gukinyirwo gwatwika ate he mundu rakua ni kuigwa atu atiri ena ruo ruingi muno ujikorwo ni marenda ni mangore ari gukira gutuma mundu ungi akue mukienda kunginyira mwamuraga wake baba wa mundu mwana wa mundu muthuri wa mundu muraga wake okorwo ni mwana fatarani ngorai huku ngurenda kuga atiri ni tweherie huthabaluzi ici ciothe national guard ici ciothe ni twirwo no woragire Kenei ni twirwo no ucio wa delete data Safaricom kauni very simple korwo ni mundu ungi horo ucio ngiribu ni ungi conclude tu ihenya ndio conclude ku ihenya keria statement ndaigua no nyende uthathaurire o hanini mheshimiwa ati mwana wene mwamuraga niki ni DCI aeragai kana angikorwo kiuria kiu giokire uguo niki kana ni andu aramenya kana we okay understand how ni understand yago ni atiri kuria mwana wene mwamuraga niki ni tondu ari mukuno ni kuragwo ragitwo ni kuragwo ni murage koguo rokiuria atiri mwana mwene mwamuraga niki the system now tintina sereko system aria mamuragire niki nikio arera DCI. Can you unravel this thing? No tia gutumirwo gisiasa, tia gutumirwo politically kugiria nie thie kuria ndirathie reke acio beterere githurano gikinye tutungane kiwanja kuria andu makoragwo na nie ndi macinani ni thikagiriria andu na andu reke ngwire andu itu njogu haria makinyete andu itu ni mahota gukorwo makirizon muno ni ndeigua ndito ikiario na no ngwire atiriri scheme ino o tore ni deputy president igire ndi kuri ngai okorwo batuine who is bigger and larger than the system. Heka undu ngwenda kwira ikonya atiriri o kanini in support ya uria ugana uria muheshimiwa ahauga. Deputy president ri ti mundu munini muno thiina wa Kenya tondu niwe principal assistant wa president uria ri commander in chief. Hindi moyo ugite atiriri andu aria maroragire uko ri ni mendaga gu poison mundu gwitwo vice president wakwa Saitoti githi ndake moi angikorwo ni aramenya uko ni murage na ni arona andu aria moragire uko ni mendaga gu poison uyu ri ndake moige uguo deputy president arauga atiriri andu aria maroragire Kenei ni maracaragia ri ni atwire nia no ninge on the other hand
uririkane muthuri ucio deputy president ndagiriirwo ni gukorwo akirira ni undu wa security nie ngwika atia ingikoima haria haitu kandu mangikinya gwitu gikirari ndigwikorwo huritwo ngeta maita 10 tondu ona ndikire na bodyguard ino mirire na muthuri uyu na security uguo ri agikorwo deputy president ndari na security ni kuga ri Wanjiku ni muthiru namba 2 gukorwo kwina mikora kana kwina ukoro urekirwo wabici gwaku ri the back stops with you kwi andu wagirirwo ni gukorwo futite wira kuri andu wagirirwo ni gukorwo transferite kuri andu wagirirwo ni gukorwo wirite ginyanagia na hau riu ona inyuĩ ni murathukiria ritwa na ndikwenda kurutithania wira na inyuĩ ringi njoke ndirikanie Ikonya Kaundu auga he mundu ugaga if you want to kill a good dog you give it a bad name uguo arauga kwina uhotekeku kwi mundu urathukirio ki ritwa no nao ni matigage gutwira andu akiere weke maugaga muthuri uyu ndegutigirwo gite ni undu gondu munana muna no tutire tuona manyitite muthuri uyu akarugama bao-ini toria tuonaga Waititu witu ni arugamire bao-ini toria tuonaga Sonko ni arugamire bao-ini agakirwo atiriri muthuri uyu he mburi yene eragire na riria turaiguire gwake gukinunga nyama ri turagereire ho turathi turakora niwe ureka atia niwe uramithija na wandu atanga ri matige gutuhuririria deputy president ta ndawa iria iheagwo ng'ombe nyititwo rwa thatha ati no muhaka muminywe mwaga kumenywa anga Rift Valley ni gukurwo iyo marketing ni njuru muno bwana Ikonya ya ko market mundu mukiuga andu aria me Rift Valley ni mekuhurwo mena Kimani wa Ngujiri kiripu-ini icio ciĩkuo Ikonya Ikonya gukuruta reri-ini ihenya age iria turi ri ina information nyingi muno ati mwaga guthura muthuri uyu ri ni gukurwo na Rift Valley marketing iyo ti njega ni a market watiriri mundu uroka kuhoya kura agatwira u niguo ngumwikira nigukinyia reri ino na haha Rwanda nigetha tugie na kindu turiendagia bururi ucio na kindu turionaga mwena uria handu ha kwenderia andu guoya ati andu mathure mundu ni undu wa guoya that is poor marketing ni ndarorire deputy president akiaria ngiona uhinga muingi muno nginya andu othe maririe ku ngiona uhinga muingi muno tondu andu acio mathakaga na psychology ya andu acio meku muthenya ucio na mameraga maundu maria marenda kuigua tondu muteti kaingi ni gwekaga and especially atetia mwena uyu mendaga kwira andu maundu maria marenda kuigua na necessarily dukoragwo ri horo wama ni undu urikiha muno gukorwo ati turaria uhoro wa mundu murage no ugateki uhoro ucio casually ugateki ati ni uhoro wa siasa ati ukai kuri nie koguo nioi ni andu ari kwacio mareka na ngikorwo ni ukimoe ri niki kiratuma ugieterere magithi makiurage mundu ungi mbere ya ukimaniriire wa keri ngakiuga atiriri no kona ake agwituika okarugano karia twana kiheo gatene kihikire gathia kurithia na tondu gitirenda kurithia ri igathie karere kauga woingare andu magoka ihenya magioka makora gitugu tukete kuria githekete muno gikoguo rita ria mbere gikoguo rita ria keri rita ria gatatu ri ngari yo yenyewe igiuka gutire mundu wariho guthie kumuteithura tondu maugaga no itheru riria akoragwo naro ndeto ici cia ndenda kuga ni gukorwo ni ngari na nie tirauga ni gukorwo ni ngari ndirenda kuga atiriri riria mundu araria miario mweri mundu abataire gukorwo ari very careful tiga kugaga ati ukai mugure tigai no kuri maundu matangetagio na especially haria uraria uhoro wa maisha ma mundu jogu githurano giukaga na gigathira gutire higo tungituraga ati igo ciothe turiaragia o kaundu wa karora wona uria njikirite urandora na 2022 wona uria ndugamite kana uria turonana nake uranyona na 2022 jogu twina miaka 2 na ciringi iguru twigakinya miaka ya 2022 koguo ndeto ino ya gutindaga uro muthenya tukiaria uhoro wa 2022 ati he ni ndiragirio ukarugama jogu Kenya ino ri no menyekaga ni presidential candidate miaka 2 ya githurano gutire rora history ya Kenya mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta na deputy president riu mari hau in 2012 January gutire mundu oya ni magakorwo mari presidential candidate Mwai wa Kibaki mugathe president wa gatatu wa Kenya gutire mundu oya in November no in October 2002 gutire mundu oya ni ugakorwo presidential candidate kugo ndeto no cia yakuaga ati ndeto ino reko nigethe kangiririria githurano ri ingeciria ni turahe priorities maundu maria matagirire finally murata wako deputy president ni abatairio nake gukorwo akiita kamucemanio uria atiriri ini kikira gituma
wabici yakwa no ira uyu ciuria nyingi kuri mundu watwarire laptop ku igithie kia milioni 200 ikidisappear oku ni kwari ndeto ciitagwo cia Kimwarel gukigwetwo milioni 21 ne thiu uyakirugama akiuga hit 21 ni mugwanja ini kikiragituma gwituike ati ndeto iragiuka ciothe wabuata thaha urakinyoro wabici yake we ni ubataire gukorwo agithuthuria ne urie ehi kuri andu meguku wabici yakwa marakorwo ni marahuthira wabici ino yakwa uru na ni guthiaga uguo njogu niona ni gwakwa wabici gutingiaga andu manahuthira ritwa riakwa mundu akauga ati ndatumone nini kega negerwo iki na giki na giki na kwa no niko uguo koguo nona kiria mundu ekaga ni guthuthurio thuthuragia horo ucio nigetha iko hari mundu muru ri ukamuruta deputy president ni atige kuga ati wabici yake ni njega ona president we mwenyewe ni uririkanaga ni arugamiria kiuga ona ni gwakwa ni ndirona kwina issues hana haria and he acted ona ke deputy president handu hakuga ati ni kuonerwo rerorerwo abatairio nake kwirora inward arore wabici yake hihi ndugu ya andu aria makoragwo menake ri tondu mucera na mukundu ai kundu kagata utake hihi no ukorwo kuri andu matari a mitugo mega makire wabici-ini yake ngoda gukararia ngoda hanini ndikwendaga tuti hanini gararia hanini ndekaigire tu njogu ndenda gugucokia kiria giatumire tukorwo tugikabata amini ngoda kuga atiriri ndamaka muno higo andu ngoigua kanini kigakiuga ati onire tari uteti ati na miario yaragio guo carelessly ni ndonire deputy president uria iturura ngoro yake ni ndonire mundu genuine ni ndonire mundu uraria kuma ngoro-ini yake thiini urikuwa ngoro-ini yake thiini akiaria uhoro wa maundu akoretwo akigerera akimarehe utheri-ini na hihi rigia ona agitiga mangi wagithikirie nakio ni ndonire mundu rageria kuonania atiri kiria gitumite akorwo akigwetwo maita maingi tondu wa riri ni tondu ni mundu wa gubangirwo ndamenyaga abangirwo atia na kiugara ni ohe mangi abangirwo mbere mundu anakorwo ni maundu kana mundu ukoretwo ni mundu nduo wimenyaga akamenya taru kiria gitu ni ndanakorwo ofisi yakwa mundu agoka magoka na mundu akamwira ni tuguthi twena MCA na uhoro uria turaragi magabanga uguo aoka akamutiga giti-ini akainjira akangeithia na no kugeithia ndakorwo guku ofisi ndaiga ngugeithie akaima akera urio netwaria nake anjira tuthie ugu negere kinae horo cio nekuritia maundu mau mai nimechikaga ma ofisi-ini riu koguo nake mundu wa gubangirwo na mundu wa gucorerwo akoragwo ni maundu maingi muno ni ukuigua ni acorerwo utekumenya nyiri ucoreirwo utekumenya nyiri ucoreirwo na ni mundu busy ni ndonire mundu uria iturura kuma ngoro-ini yake thiini akiaria uhoro wa maundu maria aragerera riu koguo ndionire mundu siasa na maundu casual no agency no ikoragwo ho ati ya gutuika president 2022 ni iriku 2022 ti rucio ti oke ti next week ti next year 2022 ikunene agency iria iho ni iriku uria president augaga na ndana muthikiriria augaga atiriri rekei turute wira wona gwakinya mwaka wa 2022 riria gugathuo gwikwo nominations April ni tukauga mundu mwena uria ari na uririkane kura cia gikuyo na imenyeka ringi itigitie wiki imwe na kuria igaikio ni ukuririkana president yake gukora 2012 mwari nake akiuga andu hei andu a wira please tondu ndikwenda guikara ta Kibaki uria arahanaga gikigaruruka tuko githurano gikiguthwo 6 piece na thiku ithatu koguo ri it is still very far kuga ati no githurano ga president kio gaite icinje ndeto ino uramigua kuria andu manarikanira ikonya tu ndagika imwe ngarari ici na miario ino uramigua miaka iri ndiariho miaka iri mithiru mugambo wari umwe na mundu uria wangethagirwo ti ungi ni Mheshimiwa Raila Odinga nake ati ni kagarami-ini kahinda-ini kau makoragwo na maandamano metagwo ma Friday every Monday no muthenya umwe tawa umuthi miaka iri mithiru ngeithi kigeithanio haria Harambee House keturore report iria tuhaririirio igie ndeto ino Tariki 9 mweri wa 3 mwaka wa 2018 mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni magigirie muingi thutha wao kunina uthu wa kiuteti uria wariho na gucungiriria ngui icigo-ini imwe guku bururi-ini thutha wa githurano. Mbere ya ngeithi ici gatagati ka atongoria ya eri uhuri wa biacara miena itiganite ni wathararite andu matekuonana ritho kwa ritho na andu angi magita indo ciao no thutha wa ngeithi ici urugari wa kiuteti ni waguaguire na andu makiambiriria kurutithania wira mateguthutukania ni ya ruriri ruriku. Hindi ya election ni ndairwo indo nyingi muno cia 1.8 ni undu wa githurano na riu ni ingihoya handshake ino
tũrahoya yendere yokire bũrũri-inĩ wagĩire thayũ, ona biacara ikĩanjia kũgacĩra na andũ makĩgĩa na ũmĩrĩru wa kũhota kũhũra biacara handũ hothe. Koguo niĩ ta mũtongoria wa andũ a biacara ingiuga handshake nĩ yokire kũrehe thayũ na waragania bũrũri-inĩ. Nĩ twa appreciate na tũgakena tondũ mĩgomo ĩrĩa tuonaga ĩgatũthũkĩria biacara citũ nĩ yathirire na gũkĩgĩa na thayũ mũingĩ, na nĩ tũhotete gũikarania na ndũrĩrĩ ciothe, ongorwo nĩ Mũjaruo, Mũgĩthii, Mũwaria nĩ akũiga nduka na mũiganĩre mwĩrigainie. Thayũ wĩkuo ũguo nĩ ndĩratũkenia na tukera mũndũ wothe athingate thayũ ũrĩa wĩkuo. Wangeci ũrĩa nĩ mwonjoria kuma taũni-inĩ ya Naikuru agatũtarĩria ũrĩa hau kabere kũrarĩ na ũritũ kũgĩra mĩrigo ya kwendia mĩena ĩngĩ ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa rĩmwe nĩ macũngagĩrĩrio gwetha andũ kuma mĩena ĩyo mamagũrĩre mĩrigo yao ya kwendia, no rĩu marĩ na wĩyathi wa gũthiĩ mĩena ĩtiganĩte hatarĩ kũguoyohio. Twaremagwo nĩ kũingĩra macinani tondũ nĩ ngoragwo na customers ya na gũkũ mĩena ĩno ya Homa Bay, no rĩu nĩ kwarĩ na tension kĩnini, rĩu mũndũ nĩ aremagwo nĩ gũthiĩ na kũu. Rĩu hĩndĩ ĩyo tũtiahotaga kũingĩra macinani, no twĩ gũkũ gwitũ biacara yarĩ o njega, no rĩu macinani tũtiahotete kũingĩra wega biũ. Onjoria makiuga maũndũ nĩ mathire wega, Bwana Ikonya Mheshimiwa na mũndũ gwĩtwo Zack makoiga nĩ mathire wega, no ona gwathiĩ atĩ hĩndĩ ĩyo maandamano marĩa mekagwo nĩ gwacokire gũkĩanjia face ya inegene na ngarari, especially kũrĩ Gĩkũyũ gĩkĩgayũkana na njĩra nene makĩria. Kenya njĩrĩria harĩ we, handshake 2 years down the line. Handshake tuge kwageithanirio mũthenya ta ũmũthĩ mĩaka ĩrĩ mĩthiru, koguo tũrageria kwĩyũria mĩaka ĩyo ĩrĩ handshake tũtwarithĩtie atĩa. Njuge ũũ, one, nĩ ngwenda gwĩtĩkanĩria na andũ acio maria haha atĩ bũrũri nĩ ũgĩte thayũ, ũguo ndirarega. No he kĩndũ kĩmwe ndanakwĩra haha Njogu atĩ thayũ, mabũrũri marĩa me thayũ, ũngĩthiĩ Spain tondũ gwĩ thayũ, ũngĩthiĩ bũrũri ta America tondũ gwĩ thayũ, gũtiagĩire thayũ nĩ ũndũ wa andũ mageithanĩrie. Ndĩra kuga atĩa, thayũ ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ atĩ wageithania bũrũri nĩ wagĩa thayũ. I agree Kenya is unique ũrĩa tuonaga atĩ andũ maigĩte mande o ciothe nĩ marĩthiaga gũikara barabara-inĩ. Niĩ njĩtĩkĩtie thayũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩkuo nĩ ũndũ wa andũ kũhe watho gĩtĩo, nĩ ũndũ wa andũ kũhe gatiba ya bũrũri gĩtĩo, nĩ ũndũ wa andũ kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa mekĩrĩtwo watho-inĩ, no ti tondũ wa ngeithi. Nĩ ciekire wega, nĩ ciakĩhoreririe. 2022 kũngĩũka gũthuthurane rĩngĩ mũndũ arege nĩ ahotwo acoke bara rĩngĩ, thayũ wathiĩ kũ? Thayũ ũcio handshake ĩyo nĩyo ĩrarehire maũndũ ma BBI, and it's good nĩ tũreka wega point icio kenda. Haya nĩ tũgĩthiĩ tũgĩcihĩtũkie, tũngĩcihĩtũkia tũkĩrehe bũrũri hamwe, ũcoke tweka gĩthurano, mũndũ akarũgama ige atĩrĩ ndinetĩkĩra, ndinahotwo na nĩtwacoka bara rĩngĩ, thayũ tũkaũruta kũ? Mũndũ nĩ atwĩre atĩrĩrĩ, kana nĩ agwĩtĩkĩra kana bũrũri nĩ tũrĩrũmagĩrĩra watho, nĩgetha mũndũ arega gĩthurano, nĩgetha mũndũ ahotwo arega arehe bunjo athiĩ street-inĩ akoywo agatwarwo kũrĩa mĩkorere ĩngĩ ĩtwaragwo, athiĩ agathitwo nĩgetha arũmĩrĩre watho. Atha icio tiriugaga atĩ o hingo thayũ ũrĩoneka nĩ ũndũ wa ngeithi, tondũ mabũrũri marĩa me thayũ ti ngeithi ciageithanĩtio. Mheshimiwa ndarora mheshimiwa mũrata wakwa akamakia mũno akiuga atĩ ngeithi ticio ciarehire thayũ na ndigate ciarehire na thĩna ndĩretĩkĩra ũguo ndetĩkĩra. Na njuge atĩrĩrĩ, ngeithi ici ti andũ erĩ mageithanirie. Ũririkane nĩ kwarĩ na gĩthurano, ithuĩ tũrĩ mwena witũ wa Jubilee ũtongoretio nĩ mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta, tũkĩgĩa 50+1, na mwena ũrĩa ũngĩ naguo ũtongoretio nĩ Raila Odinga mwena wa CORD na gũkĩgĩa na 49. Koguo nĩ forces igĩrĩ ciokire ikĩgeithania mweri 9 wa gatatũ 2018, ti andũ erĩ mageithanirie. No ngũcokie thutha hanini, ngwĩre nĩ kwarĩ na ngeithi ingĩ ciarĩ kuo ciarĩ cia 2012, na ngeithi icio rĩ ciarĩ gatagatĩ ka mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta na William Ruto. Na ngeithi icio ciokire nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, o gĩthurano gĩekĩka rĩ nĩ gwakoragwo bara gatagatĩ wa Gĩkũyũ na Kalenjin. Koguo makiuga atĩrĩrĩ, reke twambe tũgeithanie ithuerĩ nĩgetha tũngĩhota kũnyitithania ndũrĩrĩ ici igĩrĩ rĩ, ona tũngĩaga kuona gĩtĩrĩ nĩ tũkũiganĩra. Na for sure mageithania ngeithi icio cia 2012 rĩ gũtiagĩire bara gatagatĩ wa Gĩkũyũ na Kalenjin, gũtiarũirwo na ona gũtirĩ kwarwo na 2017 rĩ gũtiarũirwo. Na niho president rĩu athire ikinya rĩu rĩngĩ akiuga atĩrĩrĩ, nĩ twarĩkia gĩthurano na Njogu tũririkane twarĩ gũkũ bũrũri ũyũ
Mũrũri ũyũ nĩ kwarĩ nginya mĩario yaragio atĩ kwĩna bũrũri wĩtagwo Central Kenya na the rest of the country. Na nginya ona andũ a Mombatha makauga Pwani si Kenya. Bũrũri wagayũkanĩte na gatagatĩ ũguo. Na nĩho president arũgamirie akiuga atĩrĩrĩ, yes, ndĩmũthure president wa Kenya na ngehĩtithio. Na ingĩenda gũkorwo ngĩathana bũrũri ũyũ o ũguo ndĩ nĩ ngwathana. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩagiririe president. No president akiuga wait a minute. The president rĩrĩa ndathurwo the president wa andũ othe. Reke ndambũrũkie guoko gwakwa ngeithie mũthuri ũyũ twacindanaga nake. Oke na grupu yake na arĩ kwambe kũgĩe kĩ thayũ. Na niho marũgamire harĩa Harambee House. Makĩgeithania tondũ kũrĩa angĩ gũkũ maratwarithio nĩ ikonya. Tondũ o mareciria atĩ kwageithanio ngeithi kwagĩa thayũ. Ndũĩ kũrĩ andũ makoragwo magĩkenerera rĩrĩa kwĩ ngũĩ. Kũrĩ andũ mabenefitaga na ngũĩ naturally. Kũrĩ andũ na nĩ gũkoragwo kuo. In fact ona hingo ya siasa andũ makenaga rĩrĩa kwĩ na icanjama. Tondũ rĩrĩa kwĩ na icanjama hingo nĩrĩo mũndũ ahotaga kuoya kĩndũ haha kana kĩrĩa kĩngĩ harĩa. No rĩrĩa kwĩ na thayũ. Ona rĩu rĩrĩa twĩ na macinani nĩ ũthiaga ũgakora ũkerwo nĩ supporters yaku we kanini mũndũ ũrĩa tondũ mũrathiĩra kana nĩ tũraigua onake nĩ arenda gũkarũgama 2022 nĩgetha kũgĩe gacha nĩgetha nyamũ ciambĩrĩrie gwĩka atĩa kũgwa. Fast forward tuge atĩrĩrĩ ngeithi ciageithanirio nĩ president na right honorable prime minister rĩ ciarehire bũrũri hamwe. Na niĩ ngĩaria ũguo ndĩrauga ndĩ chairman wa kamĩtĩ ya biacara iganda na matharaiti bũrũri wothe wa Kenya. Niĩ no ngwĩre atĩ rĩu nĩ tũgĩte na andũ angĩ aingĩ mũno mokĩte kũrehe indo ciao gũkũ na maka-invest gũkũ onjoria nĩ ũndũ wa thayũ ũrĩa ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Njogu nĩ ũririkanaga nginya ona kahinda kau twahũragwo o mũthenya nĩ Al-Shabaab tondũ gũtiarĩ thayũ bũrũri-inĩ ũyũ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩendire gũka gũkũ. Koguo tuge atĩrĩrĩ nona mũtimia waria Gĩthumo. Tondũ rĩmwe nĩ twaragia ta bũrũri witũ ũrĩ o haha Central na Rift Valley. Wona mũtimia wararia Gĩkũyũ auga atĩrĩrĩ rĩrĩa kwarĩ na mbara 2017 rĩ ndateire indo cia mirioni 1.8 na nĩ tũrakena nĩ ũndũ wa thayũ ũyũ ũrĩ haha. Twĩna nginya mũmbunge kũndũ gwĩtagwo Lamu. Twĩna Mũgĩkũyũ niwe beneficiary ũrĩa mũnene mũno rĩrĩa twĩna thayũ na nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩhunjia thayũ. No nĩ gwathire atĩrĩrĩ na nĩ ugire kũrĩa kũngĩ andũ metĩkĩra ngeithi rĩ Gĩkũyũ-inĩ rĩ no kuonekire ta kũrĩa andũ amwe metĩkĩra na arĩa angĩ matiretĩkĩra. No ti kũrega maregire gwĩtĩkĩra nĩ gũkorwo harĩ mũndũ ũrenda gũka gũtuonia atĩrĩrĩ ngeithi ici ti njega tondũ nĩ arona hihi taigaga mũhĩngĩca 2022. Hau no honde twĩrĩ. Hau no akuĩte mbũri tatha. Handshake yarĩ magical. Nĩgĩragwo kĩndũ gĩokire gũkĩhorera o rĩmwe magical. He mũndũ ndirikanaga akĩmĩta miracle kĩarĩ kĩama atĩ ithuĩ tũtioĩ reke ngwĩre ũrĩa campaign ciekĩtwo 2017 na 2012 tũtioĩ atĩ Raila no mahingĩrwo handũ na president na manyue gacai na kamerũke. Ona we mwenyewe nĩ augire ithuĩ twaikarire twambĩte tũroranĩte ũguo tũtekwaria ta ndagĩka ta kenda mũndũ agĩthagumagia gwĩciria no kwambĩrĩria kwarĩria ũrĩa ũngĩ tondũ marĩ in completely opposing camps. No makiuga atĩrĩrĩ nigetha tũteithie bũrũri ũyũ rĩ na njuge Gĩkũyũ ithuĩ nĩ twateithĩkire hanene mũno toguo mũheshimiwa aroiga rĩ nigetha tũteithie bũrũri ũyũ rĩ rekei tũke hamwe tondũ andũ aya erĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na supporters. President ena supporters yake na opposition leader ena supporters yake makiuga reke tũrehe bũrũri hamwe. No niĩ nĩ ndamerire atĩrĩrĩ tũrĩ o hau no mũririkane handshake ĩno nĩ temporary. Handshake ĩno yahota kwaga gũkana tũtwara beyond gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ. Nerĩa ya mbere ĩrĩa mũheshimiwa kanini agweta area ya Afraha Stadium rĩ ona yonekire yarehe a temporary ceasefire no hatirĩ kĩndũ gĩekĩrwo wega gĩekĩrwo either katiba-inĩ kana thĩinĩ wa ngoro cia andũ gĩatuĩka atĩrĩrĩ no tũthiĩ beyond ithurano cigana ũna. Na ngwĩciria rĩu hau nĩho haciarire BBI ĩgĩũka ĩkĩrwo atĩrĩrĩ nĩgetha rĩu tũnyitithanie bũrũri wothe rĩ reke tũrehe BBI o mũndũ atware maoni marĩa mangĩtũma bũrũri ũnyitane na kana he handũ tũngĩgegenyũra katiba ĩno ĩkwo amendment kana he handũ hangĩbatara parliament ĩrehe bill nĩgetha handshake ĩno ĩtuĩke more permanent. Handũ harĩa tuingĩ fault andũ arĩa marabanga ũhoro wa BBI no atĩrĩrĩ onao nĩ marenda terendo emerio kĩa hinya ũkanyitwo rwatha thoguo kerwo warega BBI no kuona thĩna kama tangĩtĩkĩra gũkorwo me open dissent yoka rĩ thikĩrĩria tondũ to mũhaka wĩrwo ũrĩa ũrenda kũigua
taru central goko Mount Kenya riria turerirwo one man one vote one shilling nie ndiroire guko ndirauga twe hamwe ni kuririkana tukiaria uhoro wa marginalization ya Gikuyu tukona atiriri taru Kiambu ingiheana tondu nikuo gwitu nikuo muciiri twagiririo no gukorwo na MP 18 kuringana na census iria irekirwo no twina maigana twina 12 wards iri kuria mundu gwitwo Ikonya marugamirire ri ni oyona gwake gwi population nene muno taru Kiambu yagiririo no gukorwo constituency igiri Kuito Kikuyu na Kabete ciagiririo no gukorwo constituency ta ithatu wathie haha Juja na Ruiru ni andu aingi muno na Thika ni ciagiriirwo ni guthie ikikagirwo nigetha tugie na representation na tutetagira hau ni undu wa riri miaka ingi 10 igithira ri andu akuria Garissa na kuria Isiolo mahota gukana korwo membere itu kunene muno tondu ithuĩ twatarari no uririkana tugika ithabu ri tuonire Kiambu mundu araheo 4,000 per capita no andu aria akuria maraheo 14,000 per capita miaka 10 tutire marginalized tugakorwo twi marginalized uguo ri agikorwo BBI ni kuhe one man one vote one shilling ri ni ndame support no hangikorwo he mundu nake wina dissenting opinion ri nake ni athikiririo ona ngoro ndaroiga uria murenda kuugo ri ni ukiathikiririo ugacoka yuria ici cia Mount Kenya cioyo no ni andu a Mount Kenya tondu muikari gitina-ini kia muti ni wamenyaga kiria thambu iria no ria wikirite kiratu ni wamenyaga kiramuhinya twaki import aturi oke atwire uhoro central ate na we no wana mwena uria twa import Raila oke guku Mount Kenya gutwira githiti tureherwo haji tumunengere memorandum no niguo twekire na yange macokire guka thutha ndeto Njuguna ni wega ngiri uguo to ndari MC ndeto ici ingi ciothe ciari managi andu aya angi mogire kwaria mari managi ithuĩ kindu kiria giatutwarite kuria na twambite gwika town hall meetings in each and every constituency na tugithondeka document ithuothe county ciothe 11 na tugithie tukinengera Haji in fact ona Haji twamunengera no guthie athire tondu wira ni wekire atia no athirire ndeto ici ingi ciari managi koguo wira witu tware ha manage tuthie manage tware ndio mwareire manage ongira thira Raila mamurehete oke atia maundu ma Mount Kenya Ikonya tugucokereria thutha wa kahinda gatari haraihu. We asked some of 450,000 winners how they felt when they won. And it went like this. Super!